Itora-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani aikari makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa mathĩna kĩhĩri, ĩndĩ ũrĩa marakarĩtie makĩria nĩ wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu, thĩna ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ kũgayana mwaki ũrĩa ũrauma transformer-inĩ yao na andũ angĩ arĩa matabatiĩ gũtambĩrio mwaki kuma transformer-inĩ ĩyo. Kũrĩ muradi wĩna gũkũ rũgongo na andũ acio matingĩhota gũthiĩ kwa apply thitima tondũ matingĩheo nĩ Kenya Power. Uguo nĩ mekĩrĩirwo thitima, rĩu thitima mekĩrĩrwo rĩrĩa mahũthĩra gũkagĩa na overload. Uguo transformer ĩno ĩ haha thutha witũ nĩ kĩegwĩte na nĩ tũkoretwo tũtarĩ na thitima ĩno nĩ wiki ya gatatũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩra andũ a Kenya Power, rĩmwe makoya thimũ arwai, rĩmwe makarega kuoya, tugakorwo tũkĩhũra Stima Plus thimũ, tukaheo promises, tukerwo nĩ tũgũka gwĩkĩrĩrwo. Tarĩu maratwĩrĩte makwamba kũrenga na gũkũ rũgongo nĩgetha marehe transformer ndĩkae kũhũra, na wiki nĩ yathira matwĩrĩte nĩ mekũrehe wiki ĩtanathira na nĩ yathira. Biacara nyingĩ gũkũ iria ciĩrĩgagĩrĩra hinya wa thitima nĩ ciahingirwo, na imwe ene maihingũraga o mũthenya na itanya rĩa atĩ thitima nĩ irĩcoka. Ene saruni, saiba, cienderio cia iria na andũ a gũcinĩrĩra nĩ amwe a arĩa magagĩtio nĩ thĩna ũyũ. Niko na biashara ya Cyber Cafe, nimeumia for the last 3 weeks. Sasa stima hatuna, ndio nategemea kila siku, ndio pato langu. Sasa hata mwenye nyumba anashindwa naenda kumlipa nini sasa. Arĩa mendagia maria matingĩhota kwendia maria, inyuthi gũkũ nĩ ciahingirwo, arĩa mahũthagĩra thitima gũtirĩ mũndũ hũthagĩra na gũcinĩrĩra othe maikarĩte ũguo, tũkoretwo twĩna thĩna wa mũthemba ũcio. Rĩu nĩ tũkĩnogete tondũ andũ arĩa mararĩaga thitima gũtirĩ kĩndũ marĩaga. No imagine ciana ireka homework na kando mucuma na rĩngĩ gwakinya hwaĩ-inĩ na security ya haha nĩ ũndũ wa nduma, nona mũthuri ta ũyũ ũrĩa ahana. Wagi wa thitima ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka, amwe a aikari makiuga maratharĩkĩrwo ũtukũ marĩ njĩra-inĩ makĩinũka. Ene nyũmba gũkũ no gũkaya makiuga matirona kombori amu gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrĩha nyũmba ĩtarĩ na hinya wa thitima. Sisi hatufanyi kazi, tufanye nini sasa? Na sisi ni mahasola, tutafanya nini yawa? Sasa sisi tumechoka. Wamama tuna kibarua yetu unaenda kwa ofisi wanakuambia hakuna stima. Naomba Kenya Power kama bado kampuni inafanya kazi watu waambie, because watoto wale wa high school, junior high school wanafaa waende mapema, na hawezi enda mapema, watoto wetu wasichana na vijana wanarepiwa. Inabidi sisi tuache kazi zetu tuende tuwasindikize mpaka shule ama magari zikuje late juu ya stima. MCA wa Njirũ Carrington Heho augĩte nĩ akinyĩtie makaya mao kũrĩ kambuni ya KPLC ĩndĩ ndĩrĩratacũkia ikinya o rĩothe. Mũingĩ wa Njirũ ũrenda mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩguo kũnina gĩtango ta gĩkĩ. Wagi wa thitima matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia aikari na gĩkĩro kĩnene, no gũkũ itũũra-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani thĩna ũyũ nĩ ũtũroroketie, kuona biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo, ona nyũmba nyingĩ ikaga kombori, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ũcoketie mĩtũrĩre yao na thutha, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda no gũcokerio thitima ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.